nginyua ici itari nduru nicio manyua makuria mundu anyua ndari yago ndari yago ici ni wine akirio ni church wine ni ile tunyuaga kanitha ngito ni itu atatu makidita na ningithi matukire makuniga haha na ngikora gari muthenya umwe ngona civarua ngaruta riri ringika ya ndona civarua ngaruta tukakoma lodging riria ndaga tukakoma street-ini uguo niguo ndangang'ripirwo for the very first time riria ndarwarire muthuri ni ahikanirie na akiuga we ndari na bata na mundu Hama nitwa njeta utabitha wajiko wa Mwangi no ritwa ria wini ndichaga Tabe Robert nie second born ndiaritwo ndi wa kere thiini wa family no ya Mr Mwangi na tukoretwo tukiina twina sisters ya atatu tumanite thutha uguo tukaciairwo mwena wa Gatanga itura ritagwo Gathaini kau no kuo turereirwo na tugathomera Gathaini primary school tugicoka tugithie St Basil Gathanje twathomeirio kundu kumwe ithuothe. Yes, karibu sana. Bwana asifiwe. Njitagwo Agnes Waithira wa Mwangi. Ngacoka ngarathimwo na muthuri wetagwo John Mwaura, ndikoni wa kanitha wa IPCA. Nigenete tondu muthenya wa umuthi ona kuona mweke ta uyu. Tuciarirwo itura ritagwo Gathaini na tukarererwo roku na Ngai agaturathima na kiheo kia uini na ncoketie ngatho tondu wotuguo Ngai muingi utangitaririka. Na ni njitagwo Eunice wa Mbui wa Mwangi. Na tuli atatu guo twitaga Triple Blessed Sisters. Ngai ni atuiguirire athatu agituhe kiheo kia koina ya kumugocaga. Tuciaritwo ku Gatanga ni aciaritwo my late dad Stephen Mwangi na mami witu twendete muno Jane Murugi. Tuciaritwo turi ciana 8 no mwe ni atutigite. Ni tukenagira Ngai ni tondu wa uguo atuheanite thiini wa family yo na tukamukirwo na taranda yo Ngai atuhete. Tutungataga na kiungano kia IPCA kuria nikuo tuciarirwo nikuo turereirwo na tukagimara tiga Tabitha ukire deliverance kuria kihikire tumanetie kunena na mwathani na nitwene hanene aratutwara twanjiriirie kuina nyimbo citu twainire back 2008 na niho twa recordirie rwimbo rwitagwo Jehovah Shalom na by then ni ndari form 3 aya angi ni marikitie tukina rwimbo rwitagwo Jehovah Shalom gwiciria ni wega turuhutie to niho twanjaniriirie na kuina na kurekodi nyimbo citu Nigwanerera njuge oria Ngai ekite muturire-ini wakwa ekite manene nimenyete Jehova ri watha nyingi niwe irahiro riakwa mahinda mothe Jehova Shalom kihumo gia thayu ndumba ya ihiga ndeithia gugweterera niwe wari na ndungata iria cia tene ukimayotorania Jehova nisi. Wow. Riu tatwire atiriri. Yes. Before mugiukite winine ri. Ni kuri hi challenges mwagerire muri anini. Reke njuge turi anini tutigereire challenges. Au ndikuhenania. Baba witu ari mwarimu. No amenya kaingĩ kwa mwarimu ni gwakwa nginya nduka ona nĩ twarĩ na nduka mũciĩ nduka nĩ twagereire maica mau maritũ atĩ makũrarĩra makwaga school fees mwena ũcio nĩ twarathimitwo mũrerere-inĩ twareretwo wega ona nĩ kũikara na thukuru tũtirĩ twaingatwo nginya secondary school tũtirĩ twaingatwo. Alright. Haya, ketuke haria thina wanyu kana haria tungiuga ati urugano rwanyu rwambĩrĩirie mwaina thina wambĩrĩirie twaina rwĩmbo rũu rwĩtagwo Jehovah Shalom 2008 nĩ twahotire gũkorwo tũkĩhostwo one of the Kikuyu radio stations bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na tũgĩthiĩ tũgĩkwo interview kũu na twaina rwĩmbo rũu Ngai nĩ atũheire beba mũno gwitũ gĩcagi na rwĩmbo rũkĩhiti tũkorwo twĩ hiti mũno gĩcagi kwanyu na area yothe Gathainĩ Kĩrwara area icio iriganĩtie Kĩmata Mũreke nĩ tũĩkaine nĩ tũina karĩ Gatanga. Okay, no kĩhumbu-inĩ
Kĩhumbu-inĩ tũtiagĩthiaga kanitha mũno yuthi. No ndũĩ haga cero mĩbaũ-inĩ. Tũhoĩ. Oh, okay. Nagio nĩ kũhamenya nĩguo kwĩra twarĩkia kacero mĩbaũ-inĩ nĩ kwao. No ko nyumĩte na hau. Rĩu Mwaina thĩna wokĩra ha? Thĩna wokĩra twaina Jehova Shalom. Ngai nĩ atũhe beba biũ mũno gĩcagi. No rĩu thĩna wokire haha twa host one of the radio stations cia Gĩkũyũ. Na rĩu andũ gĩcagi nĩ twakĩmerĩte ũgĩgĩthiĩ interview na gĩtiga waiga mũthikĩrĩrie mũtune kũrĩa radio. Rĩu hakĩrĩ mũndũ ũmwe waiguire. Na ngwĩciria ũndũ ũcio ndwamũkenirie. Na akiuga gũtirĩ studio ingĩ tũgathiĩ. Kuma rĩu twathiĩ ĩyo. Na nyama tũtiathiĩ ĩyo twaikara for 10 good years. Ngũhoka nĩ ekuona ĩno. No studio. Akiuga tũtigathiĩ studio ingĩ. No rĩu ithuĩ tũtiatindanĩrĩire. Tũkiuga no ũiru ũrĩa mũndũ akoragwo naguo. Na ithuĩ tũgĩthiĩ na maica na mbere o tũgĩkĩinaga. No rĩu bebe ĩyo nĩ yacokire ĩgathiĩ handũ ĩgakinya nĩ yagire. Rĩngĩ nĩ mwĩtirwo handũ kũina. Nĩ inyuĩ mwacainĩtwo nĩ inyuĩ mũkũina ũhiki twetĩtwo Kasarani. MC nĩ aramenya nĩ ithuĩ tũraina no ndegũtũhe chance. Ngwĩciria rĩu mũtumia ũcio he maũndũ hihi agĩthire agĩgĩka marĩa twatũmire tũgĩe gĩtama. Mwena relationship yothe na mũtumia ũcio? He handũ tũhutanĩtie ũguo gĩ family no nĩ wa haraihu. Tũtigũtinda tũkiuga kĩ no nĩ wa family. No nĩ family nĩ haraihu kidogo. Okay. Yes. So oiga mũtigathiĩ na mbere. Mũkĩhana ta mwakua mainyu wenyewe kana? Hagũkwama nĩ twakwamire ona ũhoro wĩgiĩ ũini ona bebe kĩambe kĩehera. Twaikara thĩna-inĩ ũcio ihinda rĩa mĩaka 10 tũtekũmenya nĩkĩ gĩtũrĩaga. Okorwo nginya nĩ maũndũ rĩngĩ ona ma mũciĩ maũndũ mangĩ maingĩ twagereire magĩtuĩka ma gũkwama. Nĩ kuga mangĩ maingĩ nĩ ũgũtũtarĩria nĩkĩo twĩ haha. Kana ũrĩa ũkũhota gũtarĩria nĩ ũgũgĩtwĩra. Na rĩu nĩ twagĩkinyire handũ tũkĩmenya tũkĩririkana ciugo icio thutha wa kũgera. Ndenda before tũkinyĩte hau ha nĩ ũrahanyũka mũno rĩu wĩ hakuhĩ conclusion nĩ interview rĩu ũrarĩkia. Reke tũheo nĩ our sister haha Kahinganda. Senena. Kana waragia mũno thĩinĩ wa family ĩno. Okay, twaina Jehova Shalom rĩ. Otoguo Tabitha atarĩria nĩ kwagĩire na challenges icio nĩ kwagĩa na mũndũ nĩ igua ũiru no ithuĩ twautekire nĩ ũiru tĩciri no ikinya rĩngĩ rĩa gwĩka maũndũ na tũtiamenyire. Jehova Shalom kĩhumo gĩa thayũ rĩ twathianga nĩ thayũ ũcio twagire thayũ ũcio twainĩire nĩguo twagire. My dad akĩgĩa na ndwari yarĩ na kĩriga mwathiaga thibitarĩ mũgathondekwo nginya ona ndirikanaga hĩndĩ mwetetirwo nĩ ndagĩtarĩ agĩtũria no gũkorwo na thĩna ũngĩ kĩmũciĩ no twethuthuria maũndũ na kũu rĩ tũkaga tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwatũhete nĩ twagĩte na yani nĩ twagĩte mbeca na ruo rwĩmbo rũu nĩ rwetĩkĩrĩkĩte. Kũu gũci maũndũ marĩa mekirwo na kũu nduma-inĩ tũtataũkagwo nĩmo rĩ marĩ ma gũtũhukia. Mũgaikaraga mũciĩ ũcio nĩ kũgũrirwo ng'ombe cigakua ciĩrwo nĩ ndagĩtarĩ hatirĩ na ũndũ. Tũkĩgĩa na brother witũ ũrĩa mũkũrũ agĩtuĩka addict wa njohi nona koguo mũrageria. Aciari hĩndĩ ĩyo meho? Aciari meho hĩndĩ ĩyo. Maramenya nĩ kwaririo ũguo? Rĩu nĩ ũcio nĩ mwario twareheirwo thutha na nĩ maiguire kiugo kĩu no nĩ maũndũ marĩa mũtĩkagia oro ũguo ti ũkona mũndũ ũcio nĩ ũiru ima naguo koguo mũkaga kuoya. Tondũ arabu tũtiage kũrĩa ithaithĩ tũtiakũrĩte kĩroho thaa ici mũndũ nĩ akũrĩte ũkamenya nĩ ũbatiĩ kũreganaga na mĩario ĩrĩa mũndũ oiga. Na twarĩ o anini tani no igua ndarĩ form 3 no na ũkuona mũndũ ũcio nĩ wiru no ũkarekereria ũhoro ũcio ũguo thire. So maũndũ nĩ maritũhire mũciĩ no na my dad nĩ arwara ndwari ĩrĩa arwara ndĩrataũkĩka mara nĩ higo mara nĩ mũgathi nĩ ngoro. Tarĩu ndagĩtarĩ wa mũthondeka Kenyatta twathire akiuga anathondeka ngoro no ĩyo rĩ nĩ yarema nĩ yariga. Kũu kwagĩire ũndũ ũkũhukia ona gũtikagĩa support tũkuona ũndũ tũngĩkinyanĩra ona kũthi kwa media kana kĩ. Koguo maũndũ maitũ makĩhana ta maharagana tũkĩhana yani tũkĩiguo na kũina kũu tũtingĩenda. Rĩu nĩ hagĩkinyaga handũ karigwo atĩrĩ Ngai ũyũ tũtungataga rĩ nĩkĩ atũrekereirie maũndũ ta maya. Rĩu mũgathi kũndũ nĩ mwetirwo kũina ũgathi ũkaina bebe tanamba kwehera nĩ twainaga no mbeca icio rĩ no nĩ ciakĩrutĩirwo magongona marĩa andũ makĩrutaga manduma rĩ mbeca icio ciagaga gũtuĩka cia ũguni harĩ maũndũ maitũ. Nĩ wathiaga ũkendia CD na ta CD ũgakoinũka na ngiri ciaku 10 no ũgĩkinya mũciĩ kwĩna thĩna ũgĩire itha wĩ ũrware
mwana wanyu nĩ arwarire na nona ndũrĩkia ikara na mbeca hena mũndũ wanyu wĩna thĩna rĩu kwagire tũmaũndũ ta tũu tũritũ tũkamũritũhĩra okorwo nĩ mahiũ nĩ mathirire maũndũ maritũha mũciĩ ũrarũgamĩte wega rĩ nĩ watuĩka Oguo mati affectire inyuĩ ki ma affectire nginya aciari. Nĩ maũndũ tondũ nona ithuĩ nĩgetha tũtikaine rĩ nona twarĩ rungu rwa ũteithio wa mũciari kuo mũhukia ahukagia kuma harĩa he mũciari nĩgetha ithuĩ tũtikage na support ĩyo ya gũkinyanĩra ũrĩa na meciria maitũ twagĩcirĩtie. Yes. So maũndũ maya mamwatakaga o kũrĩa wĩini-inĩ tu atĩ inyuĩ hasa rĩu tũkĩeheria aciari. Ona tiga wĩini-inĩ rĩ nĩ twakeneneha oro ũguo na kũrĩ na mathĩna mau nĩ twakinya nĩ gũkũgĩa nĩ tũgũkĩhika mũno kũgĩa na mũciĩ wake ũrĩa watwambĩrĩirie gũkĩhika nĩ Tabitha na agĩka ũhiki warĩ mũthaka mũno ũrĩa wĩ mũico ũrĩa ũrĩa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ gwitũ ũguo eka ũhiki ũguo mathĩna mathiĩ nake maũndũ maritũha yani no gweciria na atĩ nĩ ũkũhika ũkaigua ũkũhika nĩ ngacũno nĩ gĩthemba kĩrĩa nĩ egũtwĩra we ũhana kwaria ciothe nĩ egũtũtarĩria gĩthombe tũnengere Agnes rĩu nĩ ũkirire mũno nginya nĩwe yuga ngwenda kwamba gũcokia ngatho mbere nene nĩ tondũ aciari aitũ nĩ matũrerete na kihumo kinene muno na kiega muno gĩa thayũ ona ũhoro wa kwendana njuge ona sorry njuge ona moritũ maya moka rĩ thĩinĩ witũ nĩ kwarĩ na mũthingi warĩ kuo wa wendani koguo ona moritũ moka nĩ twahotaga nĩ tondũ twendanĩte rĩ nĩ twahotaga o gũcope na moritũ mau no rĩu hacokire gĩkinya handũ ha maũndũ moka maritũha baba nĩ arwara nĩ twakabeba ũini-inĩ nĩ twathiaga nginya kũndũ ndĩngĩ CD-inĩ gũkomba ũkombire ũgathiĩ ũgakomba na ũgagĩkomberwo wathiĩ wendia CD ũkinya CD nĩ wendia nĩ ciathira ũkinya mũciĩ wakora ma issues mangĩ rĩu ona CD iria ũkombete rĩ ndũnahota kũrĩha na rĩu ningĩ rũciũ ũgetwo handũ hangĩ na CD iria wakombete ndwahotire kũrĩha rĩu wakorwo na moritũ ma mĩthemba ĩyo njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ hakinyire rĩu handũ nginya ithuĩ rĩu nĩ tondũ wa mathĩna maingĩ hire tũkĩambia kũmenana tondũ ndĩreo he magana merĩ na ndarĩ rĩu thĩna nĩ ũritũhire baba nĩ arwarire niĩ ndandĩkĩtwo ndendagia insurance company ĩmwe gũkũ Kenya na ndakombaga mũcana wakwa gũkinya ngarĩha mathirĩ gatugutarĩ nginya mbeca kũrĩha nyũmba nĩ rĩkũ ĩyo kambuni ĩyo hĩndĩ ĩyo ya rĩu thaa ici ĩtagwo Sanlam no hĩndĩ ĩyo ĩtwamĩtaga Pan Africa ndanaruta Britam good rĩu yani ũgatũna ũraruta wĩra na nĩ ũrona mbeca no ona mbeca icio ũrona rest itiragũteithia twathiaga nginya kũndũ twathiĩ kũndũ ũgakora ona ndĩngĩ mũtinendia CD fare nĩ gũkomba ũgathiĩ ũkoria mũndũ wĩna igana ũguo rĩu kuna harĩa andũ maragwĩciria ũrĩrĩ tiho rĩ andũ nĩ gũkwĩra marakuona wĩ igũrũ no maũndũ marĩa magũkururĩtie na mathĩna mangĩ ndirikanaga ona hĩndĩ twathire kũndũ tũkĩina kũndũ twarĩ kũruga maguta mũtugatĩri ũmwe agĩkena mũno agĩtũhe wega agĩtũhe magana merĩ tũnĩeta atũhe ona ndiũĩ nĩ taki tondũ rĩu tũtiarĩ na ũndũ ũngĩ twatigĩtie na maguta nĩ mathira tũtirĩ mbia agĩtũhe ũkaitũire tũnĩ wĩna wega mũno agĩtũhe magana merĩ rĩu tũraga harĩ we onire ta atũhe kĩndũ o ũguo no rĩu harĩ ithuĩ tuonire karĩ kĩndũ moragia mũrĩrĩkia gĩthomo rĩ kũringana na maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩgerera ũkona mũndũ ũcio nĩ Ngai wa mũtũma rĩu nĩ hakinyire handũ my sister ũkĩritũha mũno tũkĩritũhanĩra tũkena ta twamena na mũndũ akagĩthiĩ kivyake niĩ nginya rwĩmbo ndainĩte rũtagwo kane gaitũ yarĩ love song yani wendo wakambĩrĩria ũkena ta watingiarwo rĩu mũndũ nĩ njĩra ciake ũũ nĩ ahikire rĩu niĩ na nĩ ndĩgũkũthĩka by then na nĩ tondũ rĩu wa moritũ mau rĩ niĩ kwaca ngambĩrĩria kũnyua njohi ndamĩkarũraga ndathamanagia na irabu nĩwakĩe kũnyotera gũkũ ĩ wanyuaga kũ gwĩciria tondũ rĩu wa moritũ mau ũkanoga hakiri wanyua gũkũthĩka na ndũrĩ na mũndũ ũra understand thĩna ũrĩa ũnagerera rĩu ngwĩciria namo moritũ mau nĩ tũmenanire ũũ nĩ agire mbia nĩ njagire rĩu arabu he handũ hakinyie ngoma gĩtwenderia guoya atĩ hĩndĩ ciothe wona thimũ ya kwanyu ona okorwo nĩ kũrĩa ũkũrĩaga ndũngĩrĩa rĩngĩ tondũ ramia ĩyo nĩ ya mathĩna rĩu acoka tũra ndũrĩ mbia enjo tũraga ngoma gĩtwenderia kĩmako kĩngĩ gĩatũraga thĩinĩ witũ ati rĩu gwatungagwo na ũndũ ũrĩa mũthenya wahũrĩrwo thimũ ũkambia gũ-celebrate mũthenya ũcio no hatukaga thimũ ya mũciĩ njoete tondũ na mĩaru wahũrwo thimũ kũrora baba wanyu rĩ anga nĩarekirie atĩa anga mũrũ wa nyũkwa rĩ nĩarendirie kĩna anga kũrathire atĩa aranyitwo anga any maũndũ maritũ ũtangĩenda ku experience yes wa ũcio nĩ Agnes tũthiĩ gwĩ Tabi we watuĩka weri akwanja nĩ watũmire mone gũkũ nga athuri matikaingĩra maikare
guka kana ta kwina githagathako kari ki ukuona wa hika immediately reke njuge Ngai nĩ akĩndeithirie ngĩkĩona mũthuri na ngĩgĩka ũhiki 2009 eko hiki na ũhiki ũgĩkĩrĩka wega na tũgĩgĩikaranio wega no thutha wa kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩ Ngai nĩ atũrathimire na kana kĩndũ thutha wa mwaka ũmwe no kana gagĩkinyia mĩaka 6 hau nĩho mathĩna manjĩrĩirie mũthuri wakwa akĩnduci wĩra harĩa arutaga no niĩ ndiarĩ wĩra by then tondũ ndatigĩte wĩra he handũ ndarutaga wĩra caiba-inĩ Kĩrwara rĩu nona wakĩhika rĩu nĩ ũgĩthiĩ wanji mũtũrĩre ũngĩ mwerũ rĩu nĩ ũtige wĩra ũcio koguo ndarĩ housewife by that time rĩu nĩ ndakĩgĩa mwana nginya mĩeri 6 harĩa mwana anjagia kũrĩa mũthuri hĩndĩ ĩyo nĩ anduci wĩra na niĩ ndirĩ wĩra ũgĩtuĩka rĩu nĩ atua gwetha wĩra gũtirĩ wĩra nginya ũroneka tũgĩkinya handũ rĩu nginya gũtirĩ na irio nyũmba nginya rent rĩu gũtirĩ maica makĩnditũha biũ nginya handũ rĩu hagĩkinya mwana akĩbindwo oyo nĩ sister inirũ to gũtirĩ na irio haya mũikare mũrĩ erĩ tũikare tũrĩ erĩ to mwana nĩ wena gũtirĩ na irio no mwana kĩanji kũrĩa harĩa mĩeri 6 hau nĩho batiĩ ũmũhe ũcũrũ arĩ agetwo irio niĩ mwana gũtirĩ ũndũ we wekaga niĩ hĩndĩ ĩyo by that time ndiarĩ wĩra ndahika rĩu ndiakoretwo nona rĩu ũhikaga rĩu ũkaika rĩu ũkĩambe ũkĩgĩa kana gagĩkinya handũ ũkĩambi gwĩka atĩa rĩu we ũgĩetha wĩra no before hau ona nĩ ndateng'era mbere ya itanagĩa mwana rĩ nĩ twageretie wĩra hau nĩ ngũriganĩirwo mũthuri wakwa arutaga wĩra gwa soda arĩ salesman wĩra wa soda kũrĩa kwanditũha aruci wĩra rĩ kanyamũ karĩa ehithĩire tũkĩhota kũhingũra wĩra ka depot kanini ga soda hĩndĩ ĩyo nona rĩu twĩ hau ithuerĩ we nĩ aratwara soda niĩ akandika hau hĩndĩ ĩyo ndigĩte mwana hau nona nĩho mũrĩhe nyũmba ya wĩra na mũrĩhe renti ya kũrĩa mũraikara nona hau biacara ĩgĩcoka thĩ tũkĩbindwo tũhinge hau rĩu mbeca iria twendirie irĩtire tũgĩciria ũrĩa tũgwĩka niĩ ndathire iciri ngĩgũra nguo njerũ ngĩanji kwara gathoko ĩkawere ĩtagwo kona nĩ ũraikara wiki ĩmwe na tarĩ ũrendio nakĩ na hĩndĩ ĩyo na tũtirĩ mwana no bado mathĩna nĩ manjĩrĩria hĩndĩ ĩyo mwana nĩ muoe aca hau nĩ ngũteng'erete haha rĩ ndahika ũguo rĩ hau nĩho nĩ ndiamenyerete ũhoro wa gũikara nyũmba itagĩte mwana rĩu nĩho twaigĩte wĩra ũcio wa soda ũcio ningĩ wacoka thĩ rĩ ngĩona rĩu mbeca ici twendia irĩtirĩ ngĩre nguo iciri ngĩgũra nguo njerũ iciri ngĩanji kwenda thoko ya kona wĩra naguo ũcio ndwarehire wega nĩ ũraikara wiki ndũrĩ ũrendia kĩndũ mũthuri ndarĩ wĩra gũthiĩ gwetha ciĩbarũa itironeka nĩ akĩte nginya wĩra wa welding ona wĩra ũcio bado nduonekaga yani gũkĩhana mwagera kĩwerũ-inĩ kwana ta kwĩna korona hĩndĩ ĩyo nginya wĩra ndũroneka athi wĩra wa mũjengo akerwo atĩa kwĩna andũ arĩa makoragwo gakurubu nona andũ a mũjei nĩ marĩ gakurubu kao koguo rĩngĩ ũngĩthiĩ rĩ ndũngĩheo ga chance rĩu wĩra ũkĩhana nĩ waga biũ kũrĩa kona nguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũragũra no nĩ nguo njerũ citiragũrwo rĩu niĩ ũgĩkinya handũ rĩu nguo icio na nĩ mũndũ ndaheire nguo icio ũtanahika rĩ na warĩ tũindo hihi ũngiuga atĩ nĩ wambĩtie kwĩrira tondũ wa hika wa thĩna aca ndingĩeririre tondũ ona mũthuri ũcio wakwa nĩ ndamwendirie ũguo no arĩ wĩra no ũririkane arĩ wĩra ũririkane wega mũkĩhika nĩ arĩ wĩra arĩ wĩra aca ndũngĩrira tondũ wĩkwenda mũndũ rĩ ũkoragwo ũtuĩte itua o ũrĩa kũrĩ happen na mũndũ ũcio rĩ no nginya ũmũnyitĩrĩre kainoanga wei na ũkũnja rĩ ground nĩ tofauti aca ndieririre tondũ no ndamenya no kwarĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ ndahikire 2009 mwaka ũcio ndahikire 2009 November kwarĩ 2010 hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega andũ nĩ kuma 2010 rĩ thutha ũyũ rĩ wabutwo wĩra rĩ akwĩra nona wĩra ũcio nĩ mũkumaga ũrona guoguo wabutwo aca gĩtiribũ kĩu airĩtu a hĩndĩ ĩyo itũ rĩ marĩega waibu matirio no ti kĩhinda rĩu gĩkĩ akĩhinda gĩkĩ rĩ rĩu nginya marenda ũrĩa wĩra ngari okorwo ndũrĩ nayo gĩtiribũ kĩu ndieririre tondũ no ndamenyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ Ngai no agatema so no gũka gũikara wega in between gĩkĩko-inĩ rĩu nĩ twagĩũka rĩu nona wĩra wakwa na nĩ wathũka maũndũ nĩ mathũka na rĩu tũtirĩ wĩra ithuerĩ twĩ nyũmba no twagĩkinyire handũ tũkĩgĩa mwana maica no makĩnditũhire biũ hau ngũkwĩrĩte akinyi mĩeri 6 rĩ rĩu gũkĩnditũha tũkĩkinya na ũguo na mathĩna gũtirĩ na mbia cia nyũmba gũtirarĩa nĩ mũrathiĩ wiki nona mwana nĩ aronga ũrathiĩ hakuhĩ thikũ ithatũ ndũrĩ warĩa kĩndũ mwana ũyũ nĩ ũra expect yonge gũtirĩ kĩndũ mwana wakwa aiganaga o kagũrũ kũhĩnja nĩ ũndũ wa kwaga irio
to mweri 6 ni ho mwana afati gukorwo agikatia akiria riu hagikinya hando nginya sister iniro riu oka he hando riu hakinyire before sister iniro oke muthuri wakwa agikinya hando akirwara ni depression ni stress no na we muthuri ni ona ndorahota kwika ati gukinyaniria mabataro ma family yaku one depression one akiona maundu ni maritu hapi ndarenda guconoka riu agikinya handu agikegea depression to ino ni family ndurahota kumihe irio mbeca cia nyumba gutinda ugiuka gwika atia kugota guthirwo riu yambido nginya rimwe tukahingana thiini ndandiro ndioka kaigua kuburi akamenya aya matire kuo nona tugikara uguo na mathina riu sister muthuri wakwa akoma thibitari ni undu wa stress na depression whatever sister iniro agioka guturora niguo riu akorire condition ya mwana nona mwana dara gutikire na irio cia kumuhe my first born yetagwo Kimani guti irio cia kumuhe riu ni condition ya mwana akiuka uyu mwana ndiratiga akioya mwana agithi nake na hindi nginya ndakirikiti kuonga ari na mwaka na mieri 2 riu abindirwo athi na mwana mugitunywa mwana athi akamutueta gukutakire na irio guku inyuari ni hathara riu kaba moyo mwana mwana ni arahuta na ngiona no kon angagithirio uguo akueta gutire na irio ni ndiraria ni it was that serious it was serious kwanyu ndungiacokire mwire muthuri riu ri no tuitukaria mucii tugakoma asa ndingiacokire tona ona my dad ona hindo atana pass ne makoretwo makeni support ona ya wa sister matora mando magera meri ikana tuge survive ugu gatuge ne manogetio niwe ni uri hoire okay mutora na wakiagerire aya ngira mundu gwitwo MC riu ri turn around muoka kumenyera ha ati kiria kiramuria ni ciugo iria ciaugirwo ni cio igirwo no mugicia cium mukiuga no uri andu maragia ni uiru muoka gwiciriria ha nicio na mugukinyuka ikinya ririku tutanakinya kumenya uhoro wa ciugo icio ri Tabitha ni atumine nyambe ndiciria undu umwe ni ndaneagwo mitore na mbembe ngatwara Nairobi ndagwa na ngunia kayore ngimatwarira ariu Tabitha ni ndatwaraga indo muno oguo ari gatatu mutumagira 200 ri Ngai ni atumaga ithuĩ ona kwina mathina mau ri tutikageigana riu ona meri mau akumuikiria ni he handu andikirwo wira hindi muthuri wake akoma thibitari ri akiandikwo wira na rutete wiki 2 wiki iyo yake ri muthuri wake akirwara muthenya ucio akiheo rutha karore muthuri wake ni adimitwe no acoka wira the following day ri agikora ni afutwo themwe ni afutetwo akihurira thimu akinjira ni ri ni robe thibitari na ni ndafutwo na ni by then ndari mucire wa ka first born ndari kendo mweri umwe na kendo aya rio ndorekirie form 4 ndio ndekirie ndoka ta ni kuhurana na maica ndeciria we form 3 hau uguo riu ndekiri cukuru ndarike cukuru to no igwa hikete 209 na ni 209 niguo ndekire form 4 okay koguo ni ndoka guku ta ni kuhurana na maica riria ahurire akinjira uguo ri ngimwira weri hena thina uramufuata riu ni ndeheranirie nake ngimwira nyume mwena thina uramugia hindi no iguite ciugo iria we ciari ho no ndiciragia atiriri hari makinya mundu akinyukagia nigetha gutharia magongona mau mana rutwo kana uguo kemwira ni mathina maramubuata ni okeyeheria amugira kando ngemwe nyume mwena thina uramugia ni ahurire thimu rucini ruru atena na ndiokirite ndewe mwe ngirira muno ngiuria Ngai kariki ni gutugutungatite na wendo ithuĩ guciarwo tutwaritwo kanitha-ini tutuire kanitha-ini tutie tweka maundu ona mau igwa makiri na magigina na kui mwaketwe mwari tuire tutwega twa kanitha gutiri undu mwe mukihika tutioe maundu mengine gutario tutaririo thutha uyu ni manyuo mahuthagira manyuo na riu ngicoka ni ndaro riu ugicoka thutha hau ni ukona Agnes ni anyuite ukona spirit iria kaida hana hai akembete gukemba riu ukarora ukona tere spirit iria citumĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ rĩ nĩ kũmũnyarira no igwa wa mbere ndũrĩ na thayũ riu ũrĩa nĩ kĩhiko Agnes nake nĩ njohi riu makavu macio nyuaga rĩ ekũnyue na mũthuri kana atanahika hĩndĩ ĩyo nĩ atanahika ona niĩ no ndanyua maita merĩ matatũ no nĩ ũhikĩte hĩndĩ ĩyo riu itanahika nĩ ndakemba itanoka kũhika rĩ nĩ ngembete maigana ona no nake Ngai agĩkĩra mucamo muru thiini wa njohi iyo ngitiga nayo tata agitigwa gikembanga no Ngai no agicokira akimũiguĩra tha akimũthara no nĩ gũkorwo twari mbeũ ya Ngai rĩ nikio tutoraga foundation itu iria
twarĩirwo na ona nĩ aciari itũ rĩ twathi kũra nĩ atucokagia raini rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩ nĩ mwamenya riu nenda Tabitha ngimura athie ngimura ni gwetha kindu thio geko deliverance mwena muthuru waku tingituika mathina maramukimanira hindi imwe ni murabatara gwiko igongona na tukibangana nao na magithi magiko igongona muthenya ucio mekirwo igongona na deliverance kwari on Tuesday na Wednesday muthuru wake akihururwo thumu kundu oritie wira akaruta wiki igiri akavutwa ati ni aruta na kio muno kugo niho ndamerire hau hena ngoma weho ndungivutwo ni kio mundu ucio abati kureka wikare ucio amwerie ndingihota ki gukuriha wina kio ki kugo hau no ndonire hau ni ngoma ate gogo thiete Tabitha eu thutha tugegethi mahoya Niu hau naigua ndagifutwo wira muthuri wakwa mundu waru riu na handu mundu akuhurumie rere ndandikitwo handu tauni wira electronics ndio riu muthuri ni akirwara ni ndagethi kumucugurikira riu following day ndikucoka wira rikirwo wira ni wathira nyambe thie ngacugurikire muthuri hindi o muconetwo ni inu igwa muthuri akinyata mutire na cia nyumba mutire na ki hihi ni ngerigwo kai guthiaga ati ari mwe no ndakiyumiriirie ndiagikuire ngoro to no ndamenya muthenya no urikia Ngai agigiteithia muthuri agikihona na agikianji kwetha wira riu ni onire wira kundu kungena guku Mombasa Road kambuni ingi yari ya muthungu riu agikirwo ninge ni aruta wira ena kio kingi muthuri waku ena kio muno na mbere niwe weritwo guo kana ni muthuri ni muthuri werirwo muthuri werirwo ena kio we ni hard working akirwo ena kio kiu giake ri matingihota kumuriha kiu ena kio au ni hotwaririe ati hai mundu wena kio no agefati ko maintain ko wira-ini ri hau tugikianji kwiyuria ciuria riu hau niho twacokanĩrĩire na wa sister no tukirora kathabarĩ karia tuthiĩte o karia mundu athiĩte tukirana haha hena undu riu niguo twanjiri kurikana ciugo iria cieritwo tukirana riu no tucokire kanitha-ini tukaruta igongona na kuma hindi ĩyo twagithi maundu ni makoretwo mega riu kiuria muguthie kanitha-ini ku na mukwira ni arahiuka muhiukire uria ndake tucoke kwa MC jigana kana Agnes ka tugiye kwa Agnes no tugire he Agnes anini agama tukite kwa MC ha muhiukire ri aguthie ni arathie na itheru ni kwenda gucokia ngatho tu no ndu wa thabari iyo ni tondu Ngai witu ari o mwega na mwihokeku ni tondu no njokagia meciria ngona Ngai wakwa no anyendete tondu hindi ni ndaruta wira na Pan Africa na Ngai ni ahete numbers tondu ona ndirikana ndareka itu kanini gacekio oro uguo kahana uguo keho we karanyua no riu ri tondu okorwo atiriri ni twainaga ni tukaina Jova Shalom ni majo muno kugo ni ndendire insurance ni hinya muno in fact ngithie ta wiki ithatu muzana wakwa na ndakirite andu amari kuguta ta miaka itatu ari mbia ta cigana uguo ketu ciakinyite ta 40 uguo kurigana na ciragithi cikirihagwo ndoimire itari policy ona imwe Jesu Kristo na turaheagwo njira okaro ucio kirokoi ni ukangora wabici ukangora ndari araingira ngatinda hau nginya hwaini ngathie ngaria na hindi nyuma na thuti na tai ona we mwaga wai na thuti tondu na mwihumbira wakwa wakirio wa magegania ona andu acio manguragira ngwiciria no Ngai tu kuhitukira hari ciakwa no nginya uthi wira uyu na kwibangi riu gacondora wa makagia ni mundu ndimuhe atwari nake he appointment ya mukawa ngariguru mukawa ucio twathii ni nguriha kana niwe riu ucio ni mwanjikagira kihama riu ndatindagira mundu cemania hau Kristina riu tondu Kristina ndu gutiri kindu gikugurwo riu nginya mundu ngejoke ati kari kindu ndokira andu mucemanie Kristina riu ndaramenya ati ndama atitwemania haru kamukawa muhunjia riu ni atiriri nigua mbeca iria urathukuma ri no ucio uranyua mwina mathina wabanywe thibitari mauritu mau maciwa sister na mathina my brother nake ena mauritu mau maingi riu gakora atiriri ona uranyo niguo na atiriri ona wina ngiri wina cio tatu agedi gucigaya ri ona itiragaika baba mbica ni ya ngiri 14 mwathi ku ningi mukarikirwo mbica ona ni ithatu ona ti imwe riu ageria kurigwo ningi ukuruta ko ta ngiri ta ni hana ta warumanaga wi muriu ndagucia ndare mu ni ironeka ni ona bara ni ndendete muno by the way bara ni guto na demonini by the way ona ihecia gututia jo no utire muthuri uri wahura ndakaye gukuona haho no ndendete muno kwa defense to ndirikanaga ona muithikiri wa baba ndaturaga njiaga baba itwari mboga to ndakinjuragia warikio
Riu ni twakinyanire hau na mutule gikinya hando ngita kamucemanio hindu ya kwita kamucemanio ri Ngai niekitoga tondu ithui twatuika turakemba ri maicisto wena na mathina maingi Ngai amutwite muthaithie Ngai tuge riu gwĩcia mathaithana make nĩmo matũhonokagia nĩ ateithĩtio nĩ Ngai mwena ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ tuge riu gũkĩra nginya MC MC tiga nĩ Ngai wamũiguĩire tha ũyũ ĩyo icokagĩra njĩra no wamũmotivĩtire kũnyua ona ndiũĩ wamenyeire kũniĩ na ndingĩmenyaga nĩ kũndũ mathiĩ niĩ hakwa ndianyuire mũno na nyuire maita matatũ tondũ ndiamenyaga ndathi kĩrabu ngwĩtia ki aramwendia ũguo no peer pressure ona njohi anyuo nĩ ahiki ndandiende ike tũrĩ njohi ya hiki atĩ ngwenda ka wine ndiamenyaga na waini ndĩmemenyete kũigua na andũ thutha ũyũ okay good reke tũcoke rĩu kwĩ MC nĩgetha tũigue rĩu MC atwĩre atĩrĩrĩ atũtaratarĩrie hanini na mũno mũno na agĩtwĩre ũhoro wa kanitha mwagĩthiĩ rĩkũ no gũtwĩtwo ya kanitha ĩrĩa gũthio kana ya mũciĩ kana ya individual ũndũ ũrĩa menyete thutha ũyũ rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo FIFA nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa bata mũno ngũcokia thutha handũ twathiĩte kũina Wandaro nĩwe warĩ MC na twandĩkĩtwo nĩ ithuĩ tũrĩ na ũhiki-inĩ ũcio warĩ Kasarani Triple Blessed Sister no nĩ athomaga iratathi harĩa Triple Blessed Sister mekuna nĩ marĩina tũkĩthiĩ hau he DJ harĩa-inĩ makĩrũgamaga no atuona rĩ ni ndionaga ki na tondũ twakĩrĩtwo gĩtama kĩũru nĩ ngoma rĩ ni ndeciragia ona mũthĩ ona rĩrĩa twacemania nake ndamũrire warora gũkona kaĩ tũmandĩkĩtwo hau tondũ ndendire Wandaro mambere pole ntu ndu igwa wega ndaigua nĩ oimire thibitarĩ rĩu pole sana ahona na rua no rĩu rĩ thĩna ndwarĩ Wandaro nĩ inyuĩ thĩna hĩndĩ tukiuma kũu tũtiacirĩtie twacirĩtie Wandaro nĩ gũtũmena tũmenire no rĩta nĩ twamenyire tondũ nĩ ndacemania na Wandaro na ũhoro ũcio tũgĩkĩaria na tũgĩkenanĩra hamwe nake etaga andũ okai moine angĩ agetherera na tũkĩaga kũina na njĩra nguhĩ ũrenda kuga ngoma no agwĩkĩre kĩũndũ nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa tondũ ĩrĩa ũgũkũrĩa raini na mĩario ĩrĩa muoyo ũgathiĩ handũ no ndũronekana kũgwetwo nĩ ũragwetwo no ndũronekana nĩ ũrĩa tuonaga ibindi cia Nigeria tũkona tarĩ itha oko act tu but maũndũ mau merĩ ũkona nĩwe twaheana ndĩti nawe twacemania no waruta sura ya crocodile kana kĩi ũguo nĩguo ndĩciragia twahanaga ndetĩkĩrie tũina na tũkĩinũka Ngai nĩ atũheaga ũndũ wa gũtũma tũtikaime kũndũ kũu tuma na marakara ngoro ciitũ ciume ikenete na tondũ nĩendete wana biũ rĩ rĩu tũnaya kĩharo rĩ tũnaya kĩharo tũthiĩ tugo ngoro cinamĩte niĩ mangĩina karwĩmbo nona twamwo chance korwo nĩ nyinamu nĩngĩigĩrĩra karwĩmbo igũrũ Nĩngugabu maitwa njigua rĩgatha-inĩ wona njũria gĩtũmi ndĩmwĩre nĩ Wandaro tũretĩtwo hiki tũine atuona rega tũine na kũmakania mũno Wandaro nĩ mũkũrinũ ngĩrĩkia ũguo cica ciakwa ciarĩ thĩ ngĩrĩkia rwĩmbo rũu rĩ magwĩte thĩ na twathire stage tũkenete mũno na twariganĩrwo nĩ marakara marĩa tuma namo koguo tũtingĩamba kũacimu rwĩmbo rũu ndaro-inĩ rũkire mũtwe-inĩ ũguo no Ngai watũteithagia tondũ twaru-inĩ ũguo rĩ tũiguire mũrigo ũrĩa tũgũkuĩte igongona rĩu tuma kũu rĩ nĩ watwaũka menta waku no tuga nĩ mũini ũcio oinĩte nĩ nyendete nyĩmbo cia ndaci hau ndihithaga ndĩciendete piũ no nake Mwathani akorwo anjĩtire ndĩmũgocage hau ndihithaga ndihinyagĩrĩria ndĩciendete piũ biũ tarĩu rĩrĩa wĩ wiki rĩ wĩkoragwo ũkĩina ta rũrĩkũ ũguo Wegethie tucemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩngora no rĩu nĩkwenda nyĩmbo ti atĩ he mũndũ njĩrathiĩ mũthuri wakugaga wĩ ũũ sawa kenaga mũno angĩkora itekwaria thikũ igĩrĩ okay rĩrĩa ũramenya nĩ mũhĩtanĩtie rĩ wĩciria kũmũcinũra na kamwe rĩ aca ndimũtemaga ndegũkũria no anaigua rĩngĩ ũkĩina akamenya nĩ ũrainĩrwo agetua tiwe ndigũkĩire rũrũ rwa Kenya mpya rĩu tũkĩinũka rĩ ngĩra sister kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ tũrabatara kũhoya Ngai atũcokerie FIFA ĩrĩa twarĩ nayo ũguo twathiaga kũndũ tũgetĩkĩrĩka rĩ nĩ tũrabatara na nĩho twathire tũkĩina rwĩmbo rũkiuga Ngai he gwĩtĩkĩrĩka esiterio nare mwana esiterio nare
rumene netekerekire mbere ya muthamaki ona tekwigemia torige megemagia nethurirwo twike muthamaki mundu wa wira-ine wakwa hegwitikirika utungata-ine hegwitikirika mucii-ine wakwa hegwitikirika njitikirike mbere andu hona mbere-ine yaku. Uguo niguo twahoire Ngai na tondu Ngai ni aiguaga atucokeirie gwitikirika ni atucokeirie tondu ni Ngai mwihokeku ni atuheire gwitikirika twehe handu twathire igongona na nithio twetitwo tuine uthoni-ini ni muthuri mwene mucio ucio no uria watukorire agitunyururia muno mwari wa nyina no cio aguragwo akiuria niguo kwena ini ingiri niki gikiuretete tondu ona guiria twekete cioritwo ni hinya ni aya uretete na iguo kwena ini meyukireire riu ni ithe aroria sister akinjira ati ni tuthie guku niki ngimwani ndikithitarite ni ndihete fea irio ni ndiratheca ndihete fea ya guka ni nguria tugikara ku no Ngai agituma twitikirike andu aria mokite ona riu toinukire turi wa dose tondu Ngai natucokeirie FIFA toina tugitikirika ukiheo bia ni kuria kinya ucio waigite kungitiro-ini anene atumanaga cidia hithite ire tucio maina na andu maigire tuine akapera na tugigikena riu thutha ucio niguo nigetha tumenye horo kwina thina ri ni tuoka riu 2017 maundu mathie ni marituha muno na ari 2017 twarusi gasista gaitu kara kanyumite thutha na kakwireire nja wa bururi tukiuria Ngai ongikorwo mundu uria arathi kuona kabere maundu magatinika ri no twende gikorwo gikongona kiahandirwo njira irio yothe ungigera gutwariria tumenye ni hathina wokire ri itikira gutwariria tondu ni njigua ni warageria andu ri itikira na ni ngeigua na kanitha icio ndigathie ni ciaki ndirathie ukakinya handu gate mwihoko yani uhana gutua tu nduri watua ndariga atiriri ndathi kanitha ndoire hoete Ngai uyu na maundu no guthuka marathuka ndagathie ndakahotha ni ndigathie na kuhotha na ona mahoya mau ma ithe iguru ndiahoya na hathara ndakigwa matirathie Ewa matirakuro ona ha so 2017 nderio kwa nyumba ngira Ngai ni tono njigwa warageria andu na iroto ni ngwenda unjaririe uguo na ndimuriire oro uguo ngimura ni njaririe kana wariri mundu uri kuigwa thina wa family itu he handu twakuhitirina na tugutungataga ri tumenye nigetha tucokie ki so Ngai ni akire na kingigia na kiroto utuko umwe na ndarotire iroto cire ithatu na kiria ndarotire kia muico giokire tukirutiro igongona ria kunderifu no na cianyitana utuko umwe cire ithatu koguo ni ndokira ngiuga ndanarota iroto nyingi ikahappen na ngahuthiriria no gikindigwe katia so ni ndethire mami witu ngimwira na kimwe kia kiria nderire mami akinjira ndirari na kiroto hake ta kiu ngimwona mami ndike turabatara akinjira wegeterera twibange ngimwani ndigweterera ni ndireterera ni Ngai ndakunjariria uguo ngiena kiroto takiu njoke ni huthiririe akinjira riu ambo ino na maundu maikarite kigogona-ini mundu athiaga utari ngimwira Ngai ni oi githe ndoenda tuhete kiria twina kio nikio tuguthi nakio kigogona-ini giake na niguo twagire na kiriko nake akinjira ke twibange mweri ungi mweri uyu ungi mande ino eroka ni ngathi kuura ni ndikoni wago na tutiguthi kuguo thomaga ona kono idi ni tuguthi kigogona-ini kiria ni ndungataga so ndathire gikora bishop etagwo Kariuki Muriithi ngimutariria haria tumite na haria tukinyite akinjira kau gakoma turahurura nako haraka na akinjira njite andu aitu othe ona uria wikuraihu oke na njarie na aciari akwa kiria turute horo hio ni tondu wa maundu mau maritio na maundu mekitwo ri Ngai atuororoi tondu igongona rieheragio na riria ringi igongona rimwe muragwo na riria ringi na no igongona giaku ikario gikiraga mwaki nigetha gikorwo kiri muoyo so tukigikira sisters ciakwa ngimera kiria mwinakio nikio Ngai eguturathimira na kio gigutuma tucenjerie na batarate kindu kinene o sacrifice iria mundu nayo na ngimera na ndugakombe kiria we winakio okorwo ni nguku winayo mucii waheana roho safi hindi o munyui ni atigite munyui ni atigire na twagia na family riu turi atumia ajohi munyui ni atigire na riu tugakorwo twina family mundu na ciana igiri koguo gakoretwo kari gathabari ka miaka 10 ni mwathie kwa muhunja twathi kwi pastor mukwambia kuriaraizira ha kubunjwo kwa magongona maria kana mĩario ĩrĩa yaritio na yambia kũruta wĩra tutikarire tukiuma kanitha-inĩ ri haria twatiganire ngimera muthi na witikio ati uguo twahoya Ngai ni egwika undu tondu ni iguaga ri ni egutucenjeria mahinda gugikinya kwari mweri wa 10 2017 gugikinya mweri wena ri
nĩ tuonete hena mũndũ weyumbũrĩte already akaiga nĩ ngeretio na nona na atumire my aunt thiwĩre ina bita mami witũ bita nĩ our first born thiwĩre ina wa bita Ngai ũrĩa hoyaga ndakanatige kũmũhoya ndakanakome na mũthenya no mwatagwetete ciana ciake na marĩtwa nĩ tondũ nĩ tũgeretie ũna nona na maũndũ mothe nĩ mabĩrĩte na maũndũ mau nĩ ithuĩ tũrona magĩka atĩa magĩcokerera koguo mwĩre Ngai ũrĩa hoyaga ndakanatige kũmũhoya koguo ciugo icio erirwo rĩ ciarĩ kĩmwe gĩa kĩroto kĩrĩa ndarotete koguo mami ahũrĩire thimũ akĩnjĩra hey Wambui nderwo na nona MC etagwo Wambui rĩtwa rĩu rĩngĩ njĩtagwo akĩnjĩra rĩu ũguo agĩtarĩrio ngĩmwĩra ũcio nĩ wĩra mũiganu atĩ gĩgogona rĩrĩa twarutire rĩ nĩ rĩetĩkĩrĩkire mbere-inĩ ya Jehova gũikaranga tũgĩthiĩ ningĩ mĩeri 8 ningĩ maũndũ mangĩ magĩthiĩ na tondũ kwenda mũndũ agwete haswa after kĩũndũ kĩu ũrĩa agunĩkire twambĩrĩrie nawe we nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga ũgunĩkĩte namo kuma hĩndĩ ĩyo ya mwabunja magongona macio nĩ ngoretwo kuma twabunja magongona rĩ FIFA yakwa nĩ yacokire nĩ ngoretwo ũguo maigĩte tũtigathiĩ media ingĩ rĩ rĩu nĩ thiĩte media ta 6 ona no media na rĩu nĩ data ya mũgwanja TV rĩu data ya mũgwanja na kũu kũingĩ thiĩte na kũingĩ gwakorwo nĩ kũrabatarania mbeca rĩ niĩ ndirĩ ndarutwo na ciringi ngoragwo nĩ mũrata akanjĩra Eunice nĩ ũkwenda gũthiĩ kũna ngamwĩra yes akanjĩra nĩ ũgathiĩ na akaheana ngari na ngarũgamĩrwo Kinyaraji maũndũ mau koguo nĩ ngenete harĩ ũndũ ũcenjetie famĩlĩ yakwa ĩgakorwo ĩ njega twana twakwa twĩna thayũ na ngakorwo ndĩ wĩra etagwo baba Shiko Patrick Mwangi na ndĩmwendete nĩ mwerũ taniĩ etagwo itha wa Shiko nĩkĩo kũringithia cia itha wa Shiko rĩ tũthiĩ kwĩ Agnes ũngiuga ũgunĩkĩte atĩa niĩ kenyambe njuge oko he mũndũ ũraga kĩama gĩgania nĩ niĩ tondũ niĩ mawĩra makwa nĩ maingĩ makĩria tondũ immediate after tweka igongona rĩu niĩ ngoragwo gĩcagi nĩ maga ng'ombe mahiũ ũguo Ngai nĩ arathimire mahiũ makwa magĩtherema ngĩona ũhotani mũnene ngĩcoka he kawĩra ndambĩrĩirie ga kwendia animal feeds Ngai agĩthiĩ akĩhe customer nginya kũnene ngĩona rĩu maũndũ nĩ mahingũka ngĩcoka mũthuri wakwa akĩamũrwo kanitha eta deacon Ngai akĩmũiguĩra tha athiaga magũrũ Ngai akĩmũtuga na ngari rĩu rĩrĩa tũgwĩtwo show tũthiĩ kũndũ nĩ wambaga gũtũtwara rũcinĩ tene akamũira athiĩ wĩra koguo ngĩona kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũheire aheire famĩlĩ itũ na rĩu na mũndũ angĩbatara gũthiĩ thabarĩ ndagĩthiĩ gwethaga kari na kũu tondũ nĩtwagĩire kĩ ũguo gũbunja kĩrĩa gĩokire gĩkĩrehe favor nginya makĩria manene tũgũcoka rĩu okorwo nĩ ta mami ũkona nĩ acokia thayũ wa tũgũcoka Ngai nĩatũcokeirie gĩkeno gĩkona kĩrĩa kĩorĩ tũkaigua kana nĩ ũrahahũka tũkomaga ũkaigani toro tũgũcoka tũka tũcungũcungũ ũkirakirĩte anga nĩ gwĩkĩkirio na tũmaũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ tũthogothanio tũkũmbĩ tũu mwathani wothe ona tũinire rwĩmbo tũinaga rwa makũmbĩ mwathani atũhorererie makũmbĩ Hagari wero ambiri shimba arera muno nĩ tha cia mwana Ngai arigirwo nĩ tha kĩmuonia gĩthima nĩguo mwana ndagakue arĩ thĩna-inĩ ũyũ Ngai eho ruo rwakwa we nĩ rũĩ wega nĩ njũĩ no taibu ciarĩa ritho ahorererie makũmbĩ okay good ngĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo itũra ritũ rĩ ndarĩ ona moritũ matiganĩte no ũkona rĩngĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ ndũretĩkĩrĩka itũra-inĩ nĩ tondũ wa mũthuri wakwa rĩu kwamũrwo agĩtuĩka ndikoni andũ makĩona Ngai wakwa ndaracereirwo nĩoka rĩu no ndona magũthũrĩte mũno Ngai agĩtũma makwende makĩria ona macemania na makwĩthagia na gĩtĩo atĩ itũra rĩu wanyararĩirwo no rĩo Ngai akwambararĩria Ngai akinyamba tondũ nona rĩu mathĩna maya no mokĩte maingĩ nĩ moritũ marĩ okuo na rĩngĩ no kũratuka hena wĩra wa mũndũ gũthiagwo thoni ndũrakinyanĩria gũtwara mũndũ ũcio thoni rĩu ũkoneka we rĩ gĩcagi kĩu ũkĩrĩ okuo no nĩ kũingĩhia andũ yani ngakoragwo atĩ no nyende gwĩtwo ũthoni-inĩ mũndũ ndĩmũtware kwĩna mũndũ kwendaga gũthiĩ njahi no hote gũthiĩ no nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mũhuko wakoragwo ũrĩ o kũu no ndũroneka ta mĩhango nĩ aingĩhire rĩu Ngai akĩnjokeria biba ĩyo gwĩtĩkĩrĩka na ona we twĩra nĩ mũndũ rĩ ũkona ndũgwa 500 ma kũmũtwara ona okorwo nĩ kawĩra ga itũra rĩ ũkona karua nĩ ũretwo kaine na nĩ wakwa nĩ arahika ũguo rĩu ũkona Ngai nĩ aheire gwĩtĩkĩrĩka ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe mũciĩ witũ ndungata tondũ nĩ twatũraga twĩranaga atĩrĩrĩ na rĩrĩa twĩ hamwe
Kejuge baba witũ weri nĩ atuhandĩte onako tutiaretwo na thĩna rĩu matwĩraga atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũkũnyua ndubia ona mbeca ciĩkuo tondũ mbeca nĩ ciaga rĩu nĩ atuhandĩte rĩrĩ ũhandiness-inĩ ũngĩ yani wa kũmĩrĩria moritũ atwĩraga no mũthĩ mũkũrĩa marenge rĩu kũrigana na andũ makĩhũthĩtie marenge tiga rĩu atĩ nĩ ciũria cirakĩrĩa ũmũthĩ agakorwo nĩ atũtwaraga rĩmwe ona karũgando kaũmũ nĩgũkorwo atĩ maica nĩ mekaga atĩa na baba itũ twĩraga atĩrĩrĩ kiugo ndũraga ndirikanaga tondũ ona atwĩta atigĩtie ta mĩeri ĩrĩa pasi nĩguo atwĩrire agĩtwĩra he kĩndũ gĩtagũragwo nduka-inĩ agĩtwĩra he kĩndũ gĩtagũragwo nduka-inĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ na ona ũngĩgathoka kana ũthĩne ũka make sure ngoro yaku nĩ wamĩethera gĩke nĩ tondũ thayũ ndũthimagwo nduka-inĩ na kiro nyenderia thayũ kiro 2 rĩu atwĩraga atĩrĩ thĩinĩ wanyu nĩ kwenda gũtũre thayũ koguo nĩ twatũraga ona ũguo twahĩtanagia na maũndũ-inĩ tũgekora atĩrĩrĩ Ngai no atũcokia kĩũndũ no gĩoka twacoka hamwe ciama gĩcoka gĩkĩheo twana twatũhĩ rĩu nĩ gĩkorwo nyina watũhĩ na gwake Ngai angĩkĩigua tha makĩria anyongerere tũngĩ na niĩ ndekĩra kĩo good mũtumia wanyu agariwe na Deacon Tabi agĩtũmenye we ũgunĩkĩte atĩa kuma kĩũndũ kĩu gĩkĩka tondũ ũndũ ũcio nĩ ũronekire wa gũkenia mũno makĩria ngĩgũthikĩrĩria reke njuge kuma twathiĩ deliverance maũndũ nĩ mambirie gũcenjia na ihenya mũno na ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mau mothe kejuge hakwa personally thutha ũcio tũtanathiĩ deliverance nĩ ndakoretwo nginya ngĩte kana gaka pass rĩu thutha ũcio nĩ ndathimitwo na kana karĩ gaka kairĩtu na ngĩra Ngai kana kau gathiĩ ingĩenda ta kau koguo kĩu nĩ kĩama kĩa mbere Ngai nĩ ndathimire na kana gaka kairĩtu akĩnjokeria karĩa korĩte harĩa mbere koguo kĩu nĩ kĩama kĩmwe arabu agakorwo rĩu niĩ na mũthuri wakwa no harĩa nĩ ngũtaithia ũhoro wa mathĩna Ngai agĩgĩteithia thutha ũcio agagĩkorwo wĩra-inĩ rĩ Ngai nĩ aramũhe beba agakorwo amũhete beba na inyuĩ mokaga gwĩtĩkia nĩ amũhete beba nginya wĩra-inĩ mũtũrĩre ũgagĩkorwo wĩ mwega Ngai nĩ acokete akandathima na wĩra nĩ ndacokire rĩu ngĩandĩkwo thutha ũcio no rĩu thutha wa deliverance rĩ Ngai nĩ andathimĩte na wĩra thaa ici nĩ ndĩyandĩkĩte wĩra ũrĩkũ nyendagia nduka na nyendagia gas na ndĩna iria rĩa ATM wow ndakĩigua nĩ bamĩrĩ ndathime nĩ tũrĩ arathime hau tũkinyĩte no njuge nĩ Ngai na thutha ũcio no na thutha wa mĩaka 10 hĩndĩ ĩyo twageragĩra maũndũ mau niĩ no niĩ itainĩte ndĩika no na thutha wa thigithigi ici aya nĩ mahotete kũina volume ciao mwaka ũyũ nani nĩ ndĩraririicire volume yakwa mweri wena na ringithia ndĩraina rwĩmbo rũretwo nĩ ngũka kũrĩha irio ciairwo nĩ itono thuru wa ũira ũcio twagereire no na ũira ũcio twakũhe Ngai akĩhe rwĩmbo rũu tondũ nĩ ndikana ngĩtunga rwĩmbo rũu nĩ ndarĩrire mũno tondũ nĩ ndambirie kũrikoro harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ kenyine ũrĩa ndĩrainire nĩ ũira wa harĩa rĩu tumĩte rwĩmbo rũu nĩ ũgũthikĩrĩria nĩ ũkũigua igua mũgambo wakwa Mũrungu ngĩgũkaĩra na ndũgitĩre muoyo ũyũ ndũkoneke nĩ thũ ciakwa rora nĩmĩ ciao inoretwo ta rũhiũ rwa njora ona tũnua ciao ciyũrĩtwo nĩ ũrũrũ mũingĩ nĩnjũĩ nĩ ũkũrĩa indo iria ciarĩirwo nĩ itono mũriũkia wa mahĩndĩ momũ magacoka muoyo ona tũng'aurũ twa wero ũyũ tũngĩrũmana nĩnjũĩ Ngai mũndeithũri nĩ ũgũtema njĩra warũĩrĩire Zayuni mengombo Babeloni makĩohorwo tũnua twao tũkĩiyũra mĩtheko we muohori wa ngombo cikeinũkĩra thayũ ruo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩ ũkũndũra thayũ amen amen yes nĩ ũira wa rwĩmbo rũu nĩ ũira ũhoro wĩho ti ũhoro tĩ wa itono iria irarĩ kuo nĩ ũhoro wa itono icio ithuĩ ciatũrĩte life testimony na nĩ athiĩte akĩrĩhaga akĩrĩhĩte biũ good nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kaũndũ hihi ũmwe wanyu ũngĩenda kuongerera Aberia na MC nigetha hana tareka summary MC nĩ kũrekereria nigetha Tabitha nake nĩ gwĩtũhingĩra na mahoya
O family ri ni kuri mundu urathimitwo na kuhoya ti othe ti othe na nikio riu nyitagira KMC mbeca ndingineo njige ni na ni ngeneire Ngai tondu he rwimbo ndeinie ndireiga njaini ciaku no nguineire rwimbo tikogoci riu at least Ngai nanjikiria rwimbo rwogoci ndiatwire na nyina tuina marimbo mathina taici turaina rwogoci ni ngwenda Murungu gukumenya tumeranie ngoro yakwa nawe wohithe riria kwagĩa na thĩna wĩ Ngai ũtateaga makwihoka Murungu mũndeithia mũhatũri Ngai ũrĩa ũtarĩ anogio nĩ niĩ mũikari akuhĩ ndatiganĩrio ngũtũra njugaga wana ndeithũra njainĩ ciaku ngũkũinĩra rwĩmbo we wanjoereire ndigabacanio ithima ciakwa cianiara maĩ nĩ wanduthoreire gĩthima Ngai njĩre mwĩroreri witũ kana ũrĩa ũratũthikĩrĩria nĩ atĩ ona ithima cia thikũ Ngai nĩathikũragĩria mũndũ na akamũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩerũ Ngai amũrathime mwĩke wega mũgĩe na kũũmĩrĩria na ũmĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũmwĩre thĩna wa ũmũthĩ Ngai nĩatũmaga ũtuĩke ũira mũthenya wa rũciũ Bwana asifiwe sana nĩroha kĩremba ndirĩ ndoha njoha gĩtambaya ngĩkoma nĩwĩrĩagĩria kuha kĩremba asa no nĩnyendete rĩrĩ nĩnyendete mũkũrinũ mũno tondũ ta rĩu role model yakwa nĩ Mokorino nĩ Nyambere na Heze Ndung'u andũ acio nĩ ndĩmenda ai Nyambere nĩ arĩ kĩremba nĩ ohaga rĩu ngamũnyitithania na Kũrinũ no ti Kũrinũ othe nyendete mũndũ ohaga kĩremba wega tau ta kĩa Heze nĩ ndĩkĩendete yes mũndũ gũkũ wa toro acio ũguo mohaga nĩnyendete kĩa Daudi wa tene na wa toro niĩ rĩu nyenda kiugĩte kũgwa na gĩtarĩ kĩnuthu na hau nĩ kĩngenagia aya nĩ ndakena nĩ tondũ wa mũthenya ũcio na wagĩrĩra njoke njuge nyũmĩrĩrie mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya na ũkinyĩte mũico na ũgereire moritũ-inĩ maingĩ akarigwo angĩambĩrĩria ha ndĩmwĩre kĩgongona nĩkĩo gĩtũragĩtwaragĩrĩria athi kĩgongona-inĩ kĩrĩa atungataga arute horo hiũ nĩgetha akũme maroho kana maũndũ marĩa mothe manekwo mũtũrĩre-inĩ wakwa ma kũhotomia irooto ciake nĩ tondũ mũico witũ Ngai nĩambagĩrĩria rĩngĩ beautiful nĩ ũrĩa ngĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ ndakahũthĩrĩrie ciugo ciothe kiugo gĩothe aigua kĩario nĩ agĩage na ihinda rĩa gwĩciria kiugo kĩu akahota gũkĩ-reverse tondũ ithuĩ korwo nĩ twamenyete ũguo tene nĩ tũngĩahotete kũ-reverse hĩndĩ ĩyo ũguo nĩ meyũmĩrĩrie moritũ mothe moka Mwathani nĩegũtuĩka wa kũmanina matuĩke a kũmwĩhoka na mũndũ nĩ athi kĩgongona-inĩ hau noho tiga kwĩrĩrwo maũndũ mangĩ na gũkũ kũrĩa ũgũthiĩ gũteithĩkĩra coka kanitha-inĩ ũrĩa ũthomaga onokorwo nĩ kũthomaga tiga gũtinda ũkĩrwo twarwo kũ ithuĩ tũĩ kĩgongona kĩa Idi no nĩ thaa ici ngĩrĩ wa deliverance no kĩgongona kĩu nĩ njũĩ nĩ kĩtwarĩrĩirie ũguo nĩ mehoke Ngai na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra Ngai wa muoyo mũrathime yes tũhoe aya anyway tũmũreni rĩ I think you don't mind giving your number all right so niĩ njĩtagwo Tabby Robert na ndĩ mũini no ũthiĩ nginya YouTube subscribe nyĩmbo ciakwa Tabby Robert namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 473 606 0729 473 606 Ngai amũrathime agi namba yakwa nĩ 0723 Tina thĩna nĩ kũmenya kuoya kĩrĩa 0723 596 730 wa YouTube wetagate Dire YouTube de individual twe YouTube tweta Triple Sisters all right no rĩu Tabby na yake wike ndĩ na yakwa account Tabby aya MC nake njĩtagwo Eunice Mwangi namba yakwa nĩ 0710 316 384 0710 316 384 nĩyo ya M-Pesa nĩyo njoyaga nayo andũ nĩ nguoya YouTube ũkuona Eunice Wambui okay yeah very good Pastor kinya hau God bless you so much amen kĩrathimwo mũno na mũthereme right